full boarding. Ejuga te 100% ya ciana ciakwe ko ire boarding. Na nĩ ndwa rĩrĩ ndikore makona diploma peke yake. Ona mitugo marikia guthoma 8 o'clock nya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ndikaraga oro nao. Mitugo iyo yothe ngamathomithia makorwo nĩ mũndũ ũigĩrĩkĩte kũruta wĩra. Tondũ diploma ĩno no ũkorwo wĩ nayo. Ko mitugo yaku ti mĩega. Ũraiga mathaa ũrĩa ũrekĩra nguo maũndũ mangĩ ta macio ũhoro wa kwĩhokeka na maũndũ ta macio. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ to makomaga kuri makerugagirwo oro kuu na turugaga irio citu according to international standards ni undu wa riri uria turathomithia aya arugi na aya akuheana gia kuri chef acio ni kuga atiriri kiria turakurutira mwana kana ni murutwo kana mugeni ukita gucera kana ni staff akwa ni kindu kibacirire wega international standards hau ni handu hamwe andu makoma kimenya ati mwana waku wa murehe kuria ni akuria wega ndaikona thina ora umwe nikio njugire ati hena kothi ingi ciho ta ino itagwo cabin crew ni akura ndege-ini air hostess aria mahena gia kuria na gia kunywa ungithie ndege cia Emirates uthie Qatar uthie Etihad the other time down Minneapolis ndathiaga Seattle ndege-ini ndari na Delta Airlines okorati urarorwo ni mwana wathomithitie miaka mingi muno mithi ni urakuririkana ni ro diploma ya jugu yakini it is international koguo cio metagwo air hostess no metagwo flight attendant no metagwo cabin crew ona ni thomithagia the same keo iri ona nuthu rathi 6 months ni industrial attachment kuma huko na kothi etagwo air cargo tugana atiriri ndege itukuaga passengers peke yake ona mirigo ona he ndege ciriko dedicated ni mirigo DHL FedEx cio ciothe ni mirigo mitheri murigo tu gutitika uria tugaga gutitika ni kubanga plan ni yaku ati haha mahua maguthira ha tondu kwina fridge haha naho ni gold haha naho ni indo cia radioactive substances mo kama cio na ng'ombe ringi ni live animals haha ona mundu egwitwo ena kuria njari ari human remains ukagona ndagĩtarĩ kago mutigaire riu yakabangwo very good thing you know tuthomithia yetagwo air cargo na andu air cargo matire maigana na matikaigana tondu kozi no tutiui uhoro wayo ona hindi ria gwokire covid kogo no yathi nabe na uthi nabe tondu harothiaga China ri watumanaga mirigo yaku mirigo no iroka kana kwina covid kana gutire hwe ya PPEs ndicio no cargo all these drugs yetagwo atia no cargo all those ni kuga atiriri ino ni kothi tuthomithagia wega muno ririkana kothi ciothe cina language Ifaraja French, German, Italian, to try imote ciana citu kinya kiarabu primary ciana citu igathi kuta wira outside the country shesheni hakuhe nawe.